mbica ĩrĩa tuonagwo nayo tũrĩ arimũ a natharĩ, tuonagwo tũhana twana tũtũ maratũrehera, na ithuĩ twareherwo twana tũtũ-rĩ, ũkageria gũikara ũtatuo, tondũ watua kuga nĩ wĩra-rĩ, ũrute harĩa Ngai akũrathimĩire. Okorwo wĩ mwarimũ wa natharĩ, ruta ũnatharĩ ũcio mwĩ hamwe na twana tũu. No we nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkamũndũ gakorwo ge kana kega.